Rĩrĩ nĩ iria rĩa Naivasha thĩinĩ wa kaunti ya Nakuru. Gũkũ nĩkuo andũ aingĩ a gĩcigo gĩkĩ kĩa Naivasha na matũra marĩa marigicĩirie oro ũndũ ũmwe na agendi kuma kũndũ mwanya mwanya mokaga gwĩkenia na kũhurũkia meciria, gũkũ angĩ nao makĩhũthĩra kanya karĩa magĩaga kwĩmathĩra ũboco kũgera njĩra ya gũtega thamaki iria-inĩ rĩrĩ. Mĩhang'o ya ũtegi wa thamaki nĩyo ĩteithagia aikari a gĩcigo gĩkĩ kũigĩrĩra mũgate wao wa o mũthenya metha-inĩ ciao, amwe magĩcihũthĩra mĩciĩ yao ta irio na angĩ magĩciendia nĩguo kũgĩa mbeca mĩhuko-inĩ yao. Iria-inĩ rĩrĩ nĩ ũgũkora ategi a thamaki mĩthemba ĩrĩ, mũthemba ũmwe nĩ wa arĩa mahũthagĩra ndwano na mũthemba wa kerĩ nĩ ũrĩa ũhũthagĩra ũtegi wa kwamba neti na njĩra ya gũthiĩ na magũrũ. Mbeũ ĩno njĩthĩ nĩ amwe gatagatĩ-inĩ ka andũ arĩa mokaga haha o kĩroko gũtega thamaki, na nĩ hĩndĩ maraharĩrĩria neti ciao manjĩrĩrie wĩra ũrĩa ũtũmaga magĩe na ũboco wao wa o mũthenya. Twakora kũrĩa tũraruta wĩra rĩ, hipo nĩ iratũ-interrupt gũtũthumbũra, tũkĩgeria kũruta wĩra ũcio rĩ, tũkĩgeria kũruta wĩra ũcio na wakorwo nginya wĩra ũcio ndũrarutĩka wega nĩ ũndũ wa hipo. Hĩndĩ gũtararĩ na mbura rĩ, ngũ ciraumagĩra tene na rĩu ciaumĩra tene mũtingĩhota kũruta wĩra wega. Maratarĩria atĩ nguo cihobanagĩria arĩa mategaga makĩhũthĩra macini, oro ũndũ ũmwe na arĩa mategaga me magũrũ, ũndũ ũrĩa ũhotomagia itanya rĩao rĩa gũtega thamaki nyingĩ. Kabidi rĩrĩ ũcitige hau cikare hau, tondũ nĩ yarega gũteithĩka ũmũthĩ nĩ ũndũ wa hipo icio rĩ, ũkona atĩ reke njeterere rũciũ, kĩrĩa wona kĩnini rĩ ũkaiganĩra. Wakati tuseme imetokea na kuna customers hapa wanaweza toroka. Unajua customer naye akitoroka na pesa, sasa unajua sisi tumebaki hivyo njaa. Ona kũrĩ o ũguo, anake aya marauga nĩ hakinyire handũ makĩruta ũrĩa marĩhonokagia moko-inĩ ma nyamũ icio cia maĩ-inĩ rĩrĩa ciamahobanĩria ta ũrĩa maratarĩria. Cingĩũka nĩ tũraga rĩngĩ tũkahaica mĩtĩ-inĩ gũkũ kwĩna mĩtĩ gũkũ tũgacikĩria mahiga cikehera na gũcinegenera. Tunaweza weka hata mawe pamoja. Sasa tunairusha na tunasema deep hivyo na inasikiaga tu inaenda. Ona thengia ya gũkorwo nĩ merutĩte gwĩthemaga nacio, ũrũgamĩrĩri wa iria rĩrĩ nĩ rĩkoragwo na gĩkundi gĩa gũthaitĩra maũndũ ma hinahi, na nĩkĩo kĩhonokagia mĩoyo ya arĩa maremwo nĩ gwĩteithũra. Gwa kahinda kanini kahĩtũku gũtikoretwo na tũmacira twa ategi kũremwo nĩ gwĩteithũra kũrĩ nguo ta ũrĩa kwarĩ na hau kabere. Thengia ya kũmenya mathĩna marĩa matũnganaga namo o rũcinĩ rĩrĩa mokĩra magĩũka gĩcigo gĩkĩ nĩguo gũtega thamaki, nĩ matigagĩra tu nĩ makinya nĩguo atĩ magĩe na mũgate wao wa o mũthenya na nĩgetha mũtũrĩre wao ũhote gũthiĩ na mbere. Ngĩribotera Inooro TV kuma Lake Naivasha, kaunti ya Nakuru, njĩtagwo Festus Lango.